o rĩngĩ kuo na ndereti no yo yo na tabarĩra ĩno tũtakĩrĩ tũramĩherĩtwa rĩgũgĩka atĩ wega no wega ũguo rĩu tũgĩtwarithie na mbere nĩ kũmũrĩka no wega natugaga ma nĩyo kĩhonia nĩguo tondũ mahatakĩrĩ nayo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgĩthiĩ na mbere na ma nĩyo ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe rĩu niĩ ndĩ haha ndĩrĩ no ngĩenda kuoya kanya gaka tondũ hihi nĩ tũgĩkoretwo thĩinĩ wa video iria ciothe twĩkĩte kana metha ĩrĩa twarĩire irungo icio na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno kũrĩ ona andũ makoretwo hihi makĩũria ciũria na angĩ marakĩaria na ngenda tũkĩoe kahinda gaka oguo gakĩigana ũhote gũcokia ciũria igĩrĩ kana ithatũ kũringana na ũrĩa ũragĩthukia ũkaigua rĩu nĩgetha nao andũ makĩgĩe na kũigua marĩ o concerned na marĩ pati ya ndereti ĩrĩkũ rĩu nĩ ũhoro wa ũthamaki ũhoro wa ũthamaki ũyũ nĩ ũrĩtio mũno ũthamaki ũroka ũthamaki ũyũ wakaria kahũngũ reke njuge ũguo tondũ hena tũndũ tũrenda kũingĩra ũguo tũgutu kĩndĩtĩte tũgutu tũrenda kũingĩra ũguo na ũthamaki ũyũ ũroka nĩ ũgũkorwo wĩna timu ya anake anini arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ na he ũmwe ũrĩmaroraga ũrĩa ũrĩgũkorwo aumĩte karia kahũngũ rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩmwe wambĩte ũkoria na rĩrĩ ũthamaki ũyũ ĩ ti wa ciaca nĩ ciaca iroka gũkinyio mũico nĩwanyita na gũtirĩ mũthamaki ũngĩ na mũkuga gũtirĩ mũthamaki ũngĩ nĩ gĩ ciaca gũtirĩ koguo mũndũ ũreciria no oke arũgame atĩ tondũ ngai nĩ amwendete aikĩrio kura hau nĩegũikaranga nĩegũkiuga ũguo na nĩguo tũgĩtigĩtie mĩeri mĩnini mũndũ wa ngai ona mweri ũmwe nĩ mũiganu na ciaca cikĩnyitĩte mwaki mũno taguo naniĩ ndarigwo ũrauga gũtirĩ gĩthurano tiguo ũrenda kuga cinyitĩte mwaki nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa yani ũhoro ũyũ ũgĩtuĩka nĩ wa gũithio thĩ ng'ima nĩ ĩkĩenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩu gĩatũma na hau nĩho ngai akegocithia o ta ũrĩa he mũini ũyũ ainĩte atĩ gĩthurano gĩa thĩ yothe mwene nyaga nĩ akeyonania mũini ũcio no wega tũmũgwete nĩ mũrata witũ taguo gathemba mũndũ ũyũ ũgwĩtwo gathemba kũrĩa Naikuru rĩu hau nĩho ngai akegocithia nĩ ũndũ wa kĩ atĩ nĩ kĩu kĩu gĩatũma na ũmenye atĩrĩrĩ haha ti ciaca ũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ciaca either ũngĩkorwo witĩrĩirio maguta nũ kana nũ thĩinĩ wa ũhoro wa ciaca tarĩki mweri wa ĩnana tarĩki kenda ciaca ingĩkorwo igĩthiĩ na mbere no nginya gwĩkwo gĩthurano no gũkire ũndũ ũngĩ ũrarangĩrĩria gatiba ĩrĩa ĩrathana Kenya na ũndũ ũrĩa ũrarangĩrĩria gatiba ĩrĩa ya Kenya nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmenye kanitha kana kĩgongona nĩkĩo gĩathaga thirikari ta rĩu kĩgongona kĩrĩa kĩ Rome nĩguo Rome nĩkĩo gĩkontrũraga thĩ ng'ima kwĩ mũndũ njiguaga wĩtagwo baba mũtheru nĩkĩo gĩkontrũraga thĩ ng'ima wanyita nginya mothamaki mothe kĩgongona kĩu ngĩgĩtharĩkĩra tũthirikari tũtũ tũu ta ga Kenya ndĩgetaga thirikari ga Kenya kangĩthiĩ kwĩhitha marima ndũkũgĩrwo we no ũngĩrithie tondũ twakĩhota kũgĩrimwo ndũĩ rĩu andũ aya nao matikĩ ũyũ nĩ ũhoro wa mũico ngakwĩra atĩrĩrĩ ndũĩ tũgĩthiragĩrwo itherũ-inĩ hingĩiguo ona wĩ wa mũico kwĩ mũndũ wahota kũigua mũndũ ũcio augaga thirikari ndekũhurio na ihenya mũno ta ngimahi na tiga thirikari ka mbembe ndauga ũguo kũringana na ũhoro ũroka ndĩgete o rĩngĩ gathirikari ga Kenya nĩ gatata ka maĩ na rĩu ũngĩgĩrwo ndagĩka ĩno wĩna ũcamba biũ wa kũrũgama harĩa no mere gĩtũmi kĩa ũgĩrĩ ĩni ũthamaki ũrĩa ũroka tiga ũguo ũthamaki akĩanjũria atĩrĩrĩ nĩ ũthamaki wa Kenya mũthamaki ona athiĩte kũrĩa Europe nĩ kanyamũ kanini nĩma nĩguo karigithania na wa Ngai ka ti gatata maĩ-inĩ iria-inĩ ona ti ta kaeho kana nĩ kanyamũ kanini mũno nĩkĩo ndĩragetaga thirikari reke tũkĩgĩrwo ona nĩ ndaugaga thirikari na ti ka mbembe manyita koguo ti gĩciaca nĩ ũhoro wa Ngai ũroka na njokere na tuge nĩ Daudi ũroka
koguo uthamaki uoka ri urakomereria thirikari ciothe na to Kenya ii thingima ni hari iraji uhoro cio kwanjia Kenya ru ona no horo ukwanjia na revival revival ya kigongona ti revival ya siasa ta economy bottom up the bottom up hebu rawire uru muno na azimio azimio ra rau moja rau moja na haya marathongie muno makagwa azimio ra mae ee ndo agwikaniria mahiga ndo mekurumana muno ee ni uhoro wa revival ya kigongona he ijiri ikuo tha ici no ni kanyamuka nini muno no gugikinya hakuhi githurano ona he mundu witagwo Chris Kumekucha yuga ni umuwi no ka kumaigua hihi wiho analyst wa maundu ma gisiasa aroigire ati ona radio uhoro cio ararutire ku kadiyo ka neguthikiriria nafi makieria araugire ati uhoro cio ugikinya ati githurano ugakorwo wi munene gukira tsunami uhoro cio kiu nikio uracokia woritio uhoro wa thamaki uhoro wa thamaki koguo riu ti siasa hati uhoro wa siasa oho uyu ni uhoro wa ngai na ni ndauga ni muru wa daudi uroka otore kwara thitu thini wakirikaniro giki daudi uri kwe Daudi no itoki uyu mwa wakirikani Daudi uri wa risira aretu Daudi ni riri ungithoma thini wa Ezekieli ni ukuona ni Daudi ni undu wa riri ni muru wake muru uri wa Daudi Daudi uri atuwe wa maandiko ii Daudi uri wa maandiko ii muru wake ii ni ugoka agayanie nduma na utheri acoke atharikire thenge thenge ni ahunjia aria manyuaga maai magacoka kurangiriria maria mangi nigetha icio ngi matikanyue kana manyue mena giko ii utinde muria nyoto ndui uragicokia kiuria nani ngagia kingi ii itorda ndahota gwiciria Daudi na mbari ciao ni mathirire riu ni ithu tuiku we oto na reke njuge oto uria wonaga riua na mweri kana ukona muthenya ni woka na riua na nduma ni yoka utuko wa kinya uguo na uguo kirikaniro kia ngai na Daudi getageka atia gitangithira gitangithira koguo wona riua rioka ukamenya kirikaniro kirie ki koguo bari cio irio kuo bari yaku na reke nguire hena andu mendaga kuo gomia ti gikuyu ki ati tuo ki ko ati ijua si azi ni ijua mbere na ni meto itu mundu tutakinyeti anga milioni 10 no ni ijua mbere ugakorwo icio ru ni iyo ni nduma ya ni ku ni gwikira ki ku ru gwikira kirira nduma koguo kiuria giaku na njira injega na yahuthu mundu ucio roretie kiuria kiu nguhia roretie uthamaki ucio roka ati tiguo vau koguo we wamwira uthamaki uria uroka ni wakunina thirikari kana tu thirikari turia tuothe na tu wagi siasa ni uthamaki wa ngai na njuge ni uria tutira tukiuga atiriri ithe witu uri iguru ritwa riaku ria muru uthamaki waku uke na he handu hangi uria wendete we wikwo guku thi ota uria wika guku iguru ni gukorwo atiriri kiri thahu nikiagiririe kiri thahu cindano ici okay kiri thahu hia ici igiri ii nikiagiririe wendu wa ngai wikage guku thi koguo kiri thahu kiroka kweherio nigetha wendu wa ngai wikage guku thi no cio niguo uthamaki wa ngai guku thi thirikari ciothe cieherio ii niona no nyende riri nirio ihiga rionirwo ni mundu ugwitwo Nebukadnezar ati ihiga riria riokire rikimeme nda thi ng'ima ti Jesu Kristo nayo ndugeiua nyomba cia ndurire ciothe ni ikamemendwo na ihiga riria riairirwo Zayuni kuria riu i Zayuni i ni uhoro wa muico ni uraigua revival iria guka iria ni kanyamu tha ici kanini no igikinya hindi iyo igakorwo makiria ma tsunami koguo ti ihiga rikauma na iguru kirima i ungiigua kirima umenye ni Arta he kirima gia Zayuni hasa i kirima gia Zayuni hasa kirima kirima na kiu gitiri na undu nduri ngireretwo njuwe atiriri no i no wega to tugire mundu to ndo ni ndu gani ihiga rikauma na iguru ritu mothe asa ni na ndarigo gwa atiriri ndikamenya atia ari ehiene na arema atiru recha na nyumba cia nduri ndu meciragia ti ndi bado ati ni manyumba ma tuikaraga ma tukomaga manyari na runda asa ni uhoro wa magongona mothe meke atia oh kanitha ya nyina itu ii ije kiatia ciothe ithire ciothe ithire kuhandwo muthingi mweru na kuha na nigo acokeria niguo hare hathiaga ni agacokeria andu athi ngima ruthiomiru wega koguo oka kanitha ni igathira na mamutungatagire na njire imwe na nikio tuonirio kionjo hindi iria corona ingirire
kanitha ikihingwo na na cukuru ikihingwo ni kuona indo icio I ni ikahingwo cukuru ni gathira kayu tuli cukuru tuli go saka go cukuru na kanitha ni gathira tuli go foto ngobe muno ni aiya tada icio tuiki no no icio tuiki kona uge wa ngai cukuru ni ugithia ugafundithia kwandika rito ria kwandikona ri kwandika rito ria kuruti na thina na kana yathira no he maundu ru makoragwo no wega ugitura irathira ati hau ni tuli cokio o maundu macio andu matigari ni guthirate tuikarage muci umenye hecia ni tendete cukuru no cikene muno ciuri he githomo ru kiagire gukorogi ni ndiritari ati ugakoroga ni wakinya haria wathoma gina hana ru ugacoka ugatworo undu uri inyirendete ti ti guthira kuhinga irathi ti ati ati uhuri thu uhuri miaka thati ndiri tuthi he kiuria kiu kogo ti guthira irathi ni muthirire wa system ya githomo system ya githomo kuguga ni cukuru gutari tondu nani eh ciana nyana itendete cukuru ni ingiagikena muno no muti cukuru iragithira inyue na inyue nä å gåcokia kä ngä kaga twambe rä u no twambe tå nyue maä coke tå ke å cokie kä u kä ngä nä guo aya thayå må no.